Nitwacokeria ta nitwacokereria twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ndĩrenda tũrikĩre thĩinĩ wa taũkĩrwo na ndereti iria tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ riboti tũkũreheire hau kabere ĩgiĩ mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, Social Health Authority. Mũbango ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ ũranjĩrĩria kũruta wĩra thikũ cigana ũna hĩtũku tarĩki ĩmwe mweri ũyũ tũrĩ wa ikũmi mwaka ũyũ tũrĩ na o mũndũ aracanga gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ mũcara wake arĩ mwandĩke na atarĩ mwandĩke. Na imwe cia ciũria iria Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa akoretwo akĩũrio nĩ andũ arĩa matandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona magĩrĩirwo gũkorwo magĩcangĩra kĩgĩna gĩkĩ na gĩcunjĩ oro gĩkĩ. Thirikari ĩgwĩka atĩa kũhĩtũkĩra hihi Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa arĩa matandĩkĩtwo mawĩra ti atĩ matiamũkagĩra mbeca no hatirĩ na mũtaratara ta ũrĩa thirikari ĩhũthagĩra kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo gũkorwo ĩkĩoya gĩcunjĩ kĩa mbeca ici. Arĩa meyandĩkithĩtie na NHIF nĩ merĩga gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri cia ndũmĩrĩri icio no irathiĩ na mbere na gũtũmwo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga nĩ megũthamio rungu rwa SHA koguo matikũbatara kwĩyandĩkithia werũ. Tũthiĩ na mbere tũrore mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ mwerũ. Ũrigiti ndũrĩ na marĩhi oro mothe thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 1, level 2, level 3. Ririkana kũringana na gatiba ĩrĩa tũkoragwo nayo ũrigitani na gĩcunjĩ kĩnene ũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Maũndũ maigana ona tu maũndũ merĩ no marĩ rungu rwa thirikari nene ona gũtuĩka he mangĩ maigana ona. Wa mbere thibitarĩ ciothe cia level 6 iria twĩtaga teaching and referral hospitals kũrĩa arutwo mathomagĩra na nĩkuo arĩa marĩ ma thibitarĩ ici ingĩ ciothe makoragwo magĩtũmwo nĩgetha makorwo makĩamũkĩra ũrigitani makĩria. Na nĩcio thibitarĩ iria twĩtaga cia kĩbũrũri icio irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari nene. Ũndũ wa kerĩ nĩ mĩbango ĩrĩa twĩtaga policy na gĩthũngũ, mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ kana mwerekera wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũndũ ũcio naguo ũrĩ rungu rwa thirikari nene. Haya, gĩcunjĩ kĩa 60 Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo yugĩte kĩa thibitarĩ kĩũmbe nĩ iraheana motungata rungu rwa SHA. Ũguo nĩ kuga gũkinya haha hena mageca meho manini ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrageria kũhang'ania na mageca macio tondũ kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 60. Ũguo nĩ kuga gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa andũ arĩa marĩ makuhĩrĩirie kana mangĩhota gũkinya thibitarĩ-inĩ ici kĩũmbe matingĩkorwo makĩamũkĩra ũrigitani. Mũbango ũyũ ũgayanĩtio maita matatũ. Hena kĩgĩna kĩa ũrigitani wa o mũthenya, ũrigitani ũrĩa twĩtaga primary health care. Ũyũ nĩ ũrigitani ũrĩa ũthiaga thibitarĩ oro mũthenya ũkarigitwo ũkainũka. Gĩkĩro gĩa kerĩ rĩ nĩ kĩgĩna gĩa SHIF, Social Health Insurance Fund. Kĩgĩna gĩkĩ gĩa SHIF nĩkĩo kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Social Health Authority. Na kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩa mũingĩ rĩu ũcangaga. Gĩcunjĩ kĩu twatarĩria hau mbere gĩcunjĩ kĩa 2.75. Hena kĩgĩna kĩngĩ gĩa gatatũ kana kĩrathi kĩngĩ gĩa gatatũ, kĩgĩna kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo. Kĩgĩna kĩu kĩrarũgamĩrĩrwo na njĩra igĩrĩ. Harĩ mũcango ũyũ gĩcunjĩ kĩa mũcango ũcio gĩcunjĩ kĩa 2.75 na nginya thirikari. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa bajeti ya o mwaka nĩ harĩ ikoragwo na kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩrwo mũbango ũyũ wothe wa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo na njĩra nguhĩ ũgima wa mwĩrĩ ũragayanwo gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari. Haya, rungu rwa mũbango ũyũ wa SHA kuona ndagĩtarĩ indo ta ithimi cia rabu, mbica cia x-ray nĩ ciringi 900 thĩinĩ wa thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 2, level 3 na level 4. Motungata mothe marahutani na mũrimũ wa HIV, ndawa cia HIV, ũhoro wĩgiĩ kũbanga ũciari, ndawa cia malaria na nginya njanjo itirĩ na marĩhi oro mothe. No kũingĩra thibitarĩ-inĩ na NHIF onayo nĩ ĩrarĩ na mamwe ma motungata maya. Ta rĩu ona hau kabere rungu rwa NHIF ũngĩrabatarire motungata ma kũheo motaro wĩna mũrimũ wa HIV kana AIDS kana ndawa cia ARVs no gũthiĩ ũrathiaga ũkaheo motungata macio. Na gĩcunjĩ kĩnene ndawa ici cia mĩrimũ ta HIV, TB thirikari nĩ kũgũra ĩgũraga na imwe nĩ kũheo tũheagwo tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Kũheo mwana rungu rwa mũbango ũyũ mwerũ rĩ, ũngĩkora heo mwana ũrĩ mũtumia ũtegũthĩnjwo ũkũrĩha ciringi 11,200 no ũhoro ũcio wothe no nginya ũkorwo ũthirĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24, icio nĩ thikũ 2. Ũguo nĩ kuga ihinda rĩu rĩngĩ kĩra thikũ 2 kana rĩkĩrĩ mathaa macio mbeca iria igũkorwo irĩ igũrũ we nĩwe ũkũrĩha ũcoke mũhuko. Ningĩ ĩkora heo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo ũkũrĩhĩrwo ciringi 32,600 na
mutataro cio othe ugikiria mathaa 72 mbeca iria igũkorwo igũrũ icio ningĩ nĩ gũcoka ũgũcoka mũhuko. Tũroria horo wĩgiĩ gũthũrima cancer. Nĩ iria twitaga na gĩthũngũ screening, nĩ kũrora kana ĩrĩ ho. Noyo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mena ngũrani gatagatĩ ga SHA na NHIF. NHIF na gĩkĩro kĩnene nĩ kũrigita ĩrarigitaga. Ĩno SHA nĩ ĩrageria kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩyo mũno makĩria cancer na njĩra ya gũcithũrima mbere ya ciũkĩte. Kwa mũhiano cancer ya njĩra ya ũciari nĩ 3,600 no nĩ ya atumia a ũkũrũ gatagatĩ ka mĩaka 30 na mĩaka 50. Koguo arĩa marĩ na thĩ wa ũkũrũ kia mĩaka 30 na arĩa makĩrĩtie 50 matirĩ kĩrathi-inĩ gĩkĩ. Ithimi cia cancer ya mũthiori na yegũmagĩra arũme mũno. Angĩkorwo mũndũ ũrũme ndakĩrĩtie mĩaka 55 ndangĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũbango ũyũ. Ningĩ gũthima kĩoro nĩ gũthima kĩoro angĩkorwo ithimi icio nĩ ihutanĩtie na cancer ya mara manene marĩa twĩtaga colon nĩ 400. Arũme makĩrĩte mĩaka 40. Hena mũthemba ũngĩ wa ũrigitani ũretwo cryotherapy. Nĩ ũrigitani wa kũhũthĩra heho, ndagĩtarĩ akahũthĩra kamacini angĩkorwo hihi uma na mbarara kana mbatata kamĩhehia ũndũ yumagaraga ĩkahana kahiga gacoka akamĩruta ũkaheo ndawa ũgacoka ũkainũka. Cancer ya nyondo ya mũthiori njĩra ya ũciari, hena cancer ingĩ irĩ rungu rwa SHA. Cancer iria ciothe igũmĩire ciana na cancer ya ciana nĩ ikoretwo ĩkĩongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Ici nĩcio cancer iria irambũio nĩ mũbango ũyũ mwerũ. Ũhoro wa kũmakania kana makĩeha nĩ atĩ igũrũ rĩa cancer ici kwĩna cancer ingĩ nyingĩ iria itagwetetwo mũbango-inĩ ũyũ. Koguo kĩũria kĩnene nĩ icio irĩ ho kana itirĩ ho, na andũ arĩa marĩ na cancer icio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mekwamũkĩra ũtungata na njĩra ĩtariĩ atĩ angĩkorwo matirũgamĩrĩirwo na nĩ maracanga kĩgĩna gĩkĩ twakorwo twatararia kĩa 2.75. Motungata ma chemotherapy nĩ ciringi 5,000 oro itĩna na gĩthũngũ tũmĩtaga session, na nginya radiotherapy nayo ũkũrĩhĩrwo ciringi 3,600 oro itĩna. Hena mbica iria ikoragwo irĩ cia mwĩrĩ mũno makĩria arĩa marĩ na mĩrimũ ya cancer. Mbica icio nĩcio ici PET scan ciringi 50,000, CT scan mbeca nĩcio icio, na nginya mbica mũthemba wa MRI ciringi 11,000. Haya, tũthiĩ hau mbere harĩ ũheani wa ndawa cia mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo. Hena mbeca iraheanwo kana iraigwo keheri ciringi 5,000 o mũciĩ. No ciringi 5,000 nĩ cia ihinda rĩa mĩeri 3. Ũguo nĩ kuga mĩeri 3 yathira hena ingĩ 5. Mĩeri 3 yathira ningĩ hena ingĩ 5. Mĩrimũ ĩrĩa ndawa ici iraheanwo ĩgĩkinya nginya ciringi 5,000 nĩ mĩrimũ diabetes ciĩrĩ, mũrimũ wa gũteng'era thakame, asthma, mĩrimũ ya higo, ndawa cia kũheo kĩga. Ndawa cia kũheo kĩga nĩ iria kwa mũhiano mũndũ nĩ aheo higo. Mũndũ ũcio waheo higo ĩyo rĩ, nĩgetha mwĩrĩ wake wĩtĩkĩre higo ĩyo, harĩ ndawa aheagwo ya kũhinyĩrĩria immunity yake hanini nĩgetha mwĩrĩ wake ndũkarege higo ĩyo, koguo ĩtige kũruta wĩra kana ĩrege kũruta wĩra. Ndawa icio nĩ irũgamĩrĩirwo rungu rwa SHA, no itigakĩrie ciringi 5,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Koguo ciakĩrie 5,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 3, icio irĩ igũrũ nĩ ũkuongerera. Thutha wa mĩeri 3 nĩrĩo igũcoka iria 5 rĩngĩ nĩgetha ningĩ ũcihũthĩre. Ningĩ ciakĩra 5,000 ningĩ ucoke mũhuko wongerere mbeca icio. Motungata ma ICU nĩ ciringi 35,000, no thikũ ici itigakĩre thikũ 14. O rĩngĩ cingĩkĩra thikũ 14 ningĩ mũrwaru kana famĩlĩ yake ĩkongerera mbeca icio. High dependency unit HDU ciringi 10,000 kwa ihinda rĩa thikũ 10. O rĩngĩ ningĩ ciakĩra thikũ 10 mũrwaru kana famĩlĩ yake ĩkorwo ĩkĩongerera mbeca icio. Ũrigiti wa maitho, gũthimwo kũrigitwo kũheo macicio nĩ ciringi 935. Ririkana mbeca ici nĩ cia mũciĩ mũgima. Mbeca cia ũrigiti itigakĩre ciringi 1,000, na ũrigiti ũyũ nĩ wa angĩkorwo harĩ na ciana irũgamĩrĩirwo nĩ mũciĩ mũna, ciana icio itigakorwo ikĩrĩtie mĩaka 18. Mũrwaru arĩheagwo macicio merũ thutha wa mĩaka 2. Ũguo nĩ kuga ũngĩbatara macicio merũ mbere ya mĩaka 2 o rĩngĩ ũgũcoka mũhuko. Motungata ma mocarĩ namo meho nĩ ciringi 500 oro mũthenya, no mwĩrĩ ũcio ndũgakĩrie thikũ 5. Ũngĩkĩria thikũ 5 rĩ, cokai mũhuko mũrĩ ta famĩlĩ nĩgetha mũkorwo mũkĩrĩha mbeca icio. Tũrore ũhoro wĩgiĩ gũkoma thibitarĩ. Ũrigiti rĩrĩa mũrwaru akomete thibitarĩ nĩ ciringi 2,400 oro mũthenya. Mbeca icio ningĩ ingĩkĩra hau nĩ
ukuongerera kigena giki gia SHIF Social Health Insurance Fund gikurihira murwaru kwa ihinda ria thiku 50 rungu rwa mbeca ici o ringi ninge mbeca icio ingikira hau murwaru na family yake magakorwo makiongerera mbeca icio turori urigiti wa kuinuka uria witagwo outpatient gikiro kiu kiganitio kuringana na unene wa thibitari kwa muhiano thibitari gikiro kia level 4 no ririkane level 4 na level 5 icio ni thibitari iria iri rungu rwa county level 4 ni ngiri 3,500 o icera o mucie no thiko iria murwaru wa mucio cio athiite thibitari itigakira thiko 50 level 5 ikongerereka igakinya ngirinya tondu thibitari iyo ina motungata maingaingi ina machini nene ningi tugathi nginya level 6 icio ni ngiri 5 oro icera oro mucie riu tukinyete ha gikiro giki kia level 6 icio ni thibitari iria irugamirirwo ni thirikari nene urigiti wa higo ni mwa mirimu iri ikoretwo kigia andu muno guku bururi-ini guthambithio kama ni ciringi 10,650 oro itena kana o session na makoro mari maita matatu oro kiumia magikira maita matatu kuringana uria hiyo tarino ni dagitari oro ringi ningi ukongerera mbeca icio kuma muhuko-ini waku hena muthemba ungi wa guthambio thakame oikaine ta peritoneal dialysis uyu ni machini kana ni dawa ithambagia thakame no icithambagia na kamashini gekiragwo nda ikongania giko kia mwiri kamashini kau gacoka karuta giko kiu gikaingira kamuhuko-ini karia ucokaga kuoya ugagate ucio naguo ni ciringi 100,000 o itena na matigakire maita 12 oro mwaka urigiti wa meciria gukoma thibitari ya level 4 ni 3,500 level 5 ni 4,000 na o itena ria kuona dagitari wathi wona dagitari ukurihirwo ciringi 1,200 na matina macio matigakire mugwanja makira mugwanja ri to uria tukiugire ugacoka haria muhuko gukoma thibitari ya level 6 ni ciringi 5,000 urigiti wa uhuthiri wa dohi na dawa cia kurevi ino ni iria twitaga rehabilitation iyo nayo urarihirwo ciringi 125 haya machine cia kuigwa ni ciringi insurance ino ni ukurihira ciringi 55,000 na ciana ciathe wa ukurwa miaka 14 na iraheo machine iria iteithagiriria mundu kuigwa hearing aids rita rimwe tu hari muturire wa mundu ucio wothe koguo ni kuga ri machine ye githuka kana ubatara ingi ndukurihirwo ni insurance ino miti ya guthie ni ciringi 900 na guteithiriria aria makorogwo na club foot ningi ni ciringi 1,000 haya turore ngurani ya SHIF kana SHA na NHIF marihi ma SHIF ni 300 maikurukite muno ukiringithania na ciringi 500 motungata maingi ma NHIF mari ma kurigita no SHA iri na ithimi cia kurigiriria mirimu kwa muhiano murimu wa cancer ningi hororie guthurima cancer cia nyondo njira ya uciari muthiori itanakorwo ikinyita murwaru ucio ningi SHA ina urigiti mwegega wa nanja andu aria marathie gwetha utungata na nja ukiringithania na guku thiini wa bururi wa Kenya turikiriria na kuringithania mushango gatagati ka SHA na NHIF tujiririe na SHA andu aria marariha kana marariho mushara wa ciringi 20,000 icio nicio mbeca iria maracanga ciringi 50,000 ukiringithania SHA na NHIF ni ukuona marihi ma SHA mari iguru mushara wa ciringi 100,000 SHA ni ciringi 2,700 na mono wa NHIF mbeca icio ciarihagwo iri ciringi 1,700 mono wa NHIF aria mari na mushara wa 1,100 guthi na iguru mbeca icio itiakiraga 1,700 no haha aria makiritie mushara wa nuthu milioni mekuriha ciringi 13,750 mundu wothe urariho mushara tocio wa nuthu milioni uguo ni kugo cio ni mundu ina insurance yake kiumbe koguo gukorwo na insurance maita meri ndi uria thirikari gukorwo ikirumburia mutatara ucio kana uhoro ucio tume hau thiini wa taukirwo tukumenyithie riboti iria ingi turi nacio tukire tafarira ya mwanya ya ng'ano